Makiaria mari mwena wa Cinyereri thiini wa kaunti ya Trans Nzoia, atongoria aya na aria ni hamwe na mũmbunge wa Cherangani Joshua Kutunyi maugite kuri na atongoria makoretwo makihuthirwo ũru gũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Atongoria aya maugite aria makoretwo makirekeria mĩario ya kũmenereria mũtongoria wa bũrũri matiri na ũma o wothe ngoro-inĩ ciao, na kiria marongoreirie ni gutigirira ngeithi cia thayo gatagati ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ciagagaya. Wale ambao wako ndani ya Jubilee na wanaona kwamba wamekwazika, wamekerwa kwa urafiki wa Uhuru na Raila ambayo inapendeza kwa Wakenya, hakuna mtu anakulazimisha ubaki ndani ya Jubilee. Unaweza ondoka na ukatafute chama chako. Ukiri uguo ni mũrĩtie atongoria aria mathurirwo na kiama kia Jubilee mahe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, mĩario yao ĩkĩonekana kwĩrekerio kũrĩ mũmbunge wa Kandara ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ mĩario yake ya kũng'ethera mũtongoria wa bũrũri. Hakuna haja ubaki unasomea Uhuru usiku na mchana. Kama imekukwaza na kama unaona Uhuru amekukwaza na hautaki Uhuru, pilipili isiyokula ya kwashani. Mwena-inĩ wake minista wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa nĩareganĩte na mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio wa kũgitĩra magavana kumana na gũikio ngono rĩrĩa manyitikana na mahĩtia o mothe na mũno makĩria ma ungumania, akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. That immunity will translate into impunity, and the biggest threat to devolution today is corruption. Adui mkubwa wa ugatuzi Kenya hii ni ufisadi. Atongoria aya ningĩ nĩ morĩtie Kenya maketikĩra kũnyita mbaru mendekithia ma riboti ya BBI. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.